Thutha wa mũcemanio wa thikũ igĩrĩ, atongoria aya a kĩũteti 47 kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ-inĩ na Mount Kenya maugĩte nĩmetĩkanĩirie kũnyita mbaru mũnini wa President William Ruto mĩto-inĩ yake ya kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩtie mĩeri 11 gĩkwo. Marĩa twaiguanĩra na twĩtĩkanĩirie ithuothe ta atongoria a gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, wa mbere nĩ atĩ ta atongoria na andũ a Mount Kenya arĩa tũrũgamĩrĩire, twaranĩirie nao nĩ tũiguithanĩirie. Wa mbere tũgũ support gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ ũgũka Deputy President William Ruto arĩ we president wa gatano harĩ arĩa mararũĩra gĩtĩ kĩa president. No ona gũkĩrĩ ũguo, marakinyĩrĩria atĩ matirĩ maranjia mĩario ya ũrĩa ũkanyita ithenya rĩa mũnini wa president kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Na kwoguo tũtirĩ twatua ũhoro wa itĩ nĩ agenda itũ. Na tondũ rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo atĩ nĩ tũrona nũ tũkũrongoreria president na nĩ kĩama nĩ kĩrĩkũ, matĩnya mau mangĩ mothe marĩa mekũbatarania nĩgetha andũ aitũ rũgongo rũrũ maigue nĩ arũgamĩrĩre, for sure nĩ tũgũkinya gĩkĩro kĩu. Maugĩte matirĩ na mũbango wa kũnyitana na ciama ingĩ cia ũteti ta ũrĩa atongoria amwe a gĩtarũ gĩkĩ maugĩte marenda. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria na ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ atongoria a ciama cia ũteti na manyitaga mbaru ũteti wa mũnini wa president, no makoneka matiretĩkanĩria na rĩendekithia rĩa kũnina ciama ciao nĩguo makorwo thĩinĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA. Acio marathiĩ makĩgayanagia rũrĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra wa kũheo mbia nĩgetha magayanie rũrĩrĩ. Tũtingĩmahũra mũno tondũ mwana mwende ndahũragwo aroretio na thome. Tũkũmathaitha metĩkĩre matikae gũtuĩka andũ a gũthiĩ gũthigana rũrĩrĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ maracora ũtukũ na mũthenya ũrĩa mekũgayania gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha William Ruto ndakanone 100% kura kuma gwĩ Central. Andũ nĩ magĩrĩirwo mamenye kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirio gũkũ Mount Kenya Region, koguo nĩ kĩama gitũ. Secretary General etagwo Veronica Maina, nĩ wa Murang'a. Mũmbunge wa mbere wa kĩama gĩkĩ nĩ wa Kiambaa, o gũkũ Mount Kenya Region, etagwo Kawanjikũ. MCA wa mbere a mbere me Mount Kenya Region. Kĩama gĩkĩ nĩ gitũ na nĩ tũrakena mũno tondũ ona gĩ gitũ nĩ kĩa andũ othe a Kenya maingĩre nĩguo tũtwarithie bũrũri na mbere. Thutha wa mũcemanio ũcio, atongoria aya nĩ magĩte na gĩikaro na mũnini wa President William Ruto magĩtanya gũgathoma kanitha-inĩ ũmwe wĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Niĩ ta mũikari wa itũra rĩa Mbĩrĩrĩ, niĩ ona ngakorwo kũu ndĩ mũikari wa itũra rĩu, na women rep witũ nĩ gwakorwo atũtongoretie na mbunge yao othe nĩ metĩkĩrĩte gũka gũteithia kanitha citũ, no no gũkorwo kũrĩ kĩeha kĩnene mũno na andũ maigue ũru mũno mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ angĩgiria andũ arĩa mamũthurĩte mamũhete wĩra mateithio. Thutha wa atongoria aya gũcemania na kwaria na kũiguana, marauga nĩ megũkorwo magĩthiĩ kwaranĩria na mũingĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkindĩra maũndũ marĩa marĩrĩria na kũiguana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.